Rungu rwa ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ ya kwaga gũtigana na thutha ũkinyanĩria-inĩ wa njĩra cia gũciarithia irio bũrũri-inĩ, mĩrĩre mĩega, rĩera rĩega na mũtũrĩre mwega, bũrũri wa Kenya ũkinyanĩirie mũthĩ wa irio thĩinĩ wa thĩ, ona gũtuĩka ti gũtheke amu gũtirĩ na irio cia kũigana bũrũri-inĩ. Mũthenya ũyũ ũrarĩ ũkinyarĩrio mũthenya wa ira tarĩki 16 mweri wa 10 o mwaka, ĩndĩ ũratindĩkwo nginyagia mũthenya wa mwambĩrĩrio na ũrahanĩkagĩra mwena wa Rombo, Oloitoktok, kaunti-inĩ ya Kajiado, igongona rĩrĩa rĩganĩirwo nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. We have suffered a prolonged drought with 4 depressed rain seasons, and this will probably not be the last time. Rigathi augĩte bũrũri ũtangĩciria njĩra cia kũnyihanyihia ũgũri wa irio kuma nja na kwanjia gũtũma kĩo kĩao mĩgũnda-inĩ gũciarithia irio, bũrũri waya gwĩkora haceke matukũ megũka. His Excellency the President has from the onset identified the provision of affordable and accessible inputs as a priority intervention. Mũthenya ũyũ ũrakinyanĩrio rĩrĩ maũndũ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria icigo-inĩ itiganĩte, rĩrĩa andũ matanyihĩire mirioni 4 na mahiũ kĩhĩri irikĩte kĩgirĩko-inĩ kĩa o mũthenya. When we are asking for relief food now and some support, it may be interesting for you to know that we are thinking about long term as well. What are the new innovations that could make them produce food for this country? Your Excellency, you know there are many counties that are struggling, but this particular one, because the way I've visited others, this is way ahead. Thirikari ĩigithĩtie ciringi bilioni 3.5 kwamba kũgũra makonia milioni 1.5 ma bataraitha ĩrathing'ĩrĩria ũhandi wa mĩmera ĩrĩa ĩtiragia riũa rĩhiũ icigo-inĩ iria ciamũkagĩra mbura nini ta icigo imwe cia kaunti ya Kajiado. It's clear that we must make significant transformative and sustainable changes to our agricultural strategy and do so urgently, given the pace at which climate change is impacting our agriculture. Rigathi augĩte thirikari nĩ ĩkũrutithania wĩra na anyiti itemi othe ona arĩa matathurire thirikari yake na Ruto nĩ anyite ũgeni. Wewe ukikosa kufanya kazi utaulizwa na raia, si ndio? So wewe kama umepewa nafasi, wewe shikana na serikali ya William Ruto ufanyie wananchi kazi. Mweri mũthiru thirikari yarekereirie mũrigo wa irio kũrĩ kaunti 23 iria hutie na ĩrĩ ona mũbango mũrũmu wa gũkwamũra Akenya kuma gĩtango-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.